kugosha niwe nowe wiki wagereire we nowe wiki goinamerera we nowe wiki monene waita ndakwambararia na ndakugosha ate wombire thĩno nokĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage ate wombire thĩno nokĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage niwe nowe wiki wagereire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene waita ndakwambararia na ndakũgoca sana marĩ nyonete Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra marĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ate ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotũgĩra namo mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra baba amũkĩra ngatho ciakwa mwene thengio Ngai ũrotũgĩra na marĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra na marĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ate ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ thengio Ngai ũrotũgĩra ate ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana thengio Ngai ũrotũgĩra baba mamenyerere magitagĩre we thengio Ngai ũrotũgĩra na marĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra na marĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra na marĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra na marĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra Ngai mwene hinya wothe ũrotũgĩra nĩ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũke haha gĩikaro gĩkĩ ũmũthĩ. Magegania maku ona mawĩko maku nĩ cia kũgegania.
ithe witũ wa igũrũ tũkĩte gũgũkũngũiya, tũkĩte gũkũinamĩrĩra, tũkĩte gũgũthathaiya nĩ tondũ wa mawĩko maku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na nowe Mwathani ũtũhete hinya wa gũka gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ ũngano ũyũ nĩ waku Mwathani. We nĩwe wĩtĩire o ũmwe witũ, na koguo Ngai nĩ twahoya hinya waku mũnene Ngai ũcere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũkĩhutagia ngoro citũ, ũkĩhutagia meciria maitũ, ũkĩhutagia mĩtũrĩre itũ, ũgĩtũtwamithagia kiugo gĩaku Mwathani, no gĩtũrathimaga, no gĩtwaũraga mĩrigo. Arĩa tũkĩte Jehova twĩna rwĩmbo rwa gũcokeria ngatho, amũkĩra ngatho citũ. Arĩa tũkĩte Mwathani tũritũhĩirwo ngoro, twaũre mĩrigo Ngai mwene hinya wothe. Arĩa tũkĩte tũrwarĩte, tũhonie mũthamaki mwega. We wĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũritũ mbere ya maitho maku. Na nĩ tũgũkena nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩte, tondũ twĩtaga o ũrĩa tũtariĩ Ngai, ũgatwĩra tũke kũrĩ we. Na rĩu nĩ tũkĩte Baba, gĩthiĩ na mbere Mwathani gũtwĩka wega. Have your way, O Lord. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Rekei tũgeithanie rĩera-inĩ. Praise the Lord. Mũtikianĩrĩre hanini. Praise the Lord. Amen. Ni Ngai agĩtwĩkĩte wega. Ndũkĩgeithie ũcio mũriga-inĩ ũmwĩre na nĩ tũkũgoca Ngai tondũ nĩ mwega. Nĩ tũkũgoca Ngai tondũ nĩ mwega. Nĩ tũkũgoca Ngai tondũ nĩ kĩ? Tondũ nĩ mwega. Na magĩthiaga na mbere twambe tũhũre rũĩ ndĩmũine. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, tondũ nĩ mwega. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, tondũ nĩ mwega. Tũmwambararie, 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 tondũ nĩ mwega. Nĩtũmũgoce, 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 tondũ nĩ mwega. Geithia mũrata, geithia mũrata, geithia mũrata, tondũ nĩ mwega. Ndũgeithia ũcio ũngĩ, ndũgeithia ũcio ũngĩ, ndũgeithia ũcio ũngĩ, tondũ nĩ mwega. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, tondũ nĩ mwega. Nĩ atwendete, nĩ atwendete, nĩ atwendete, tondũ nĩ mwega. Nĩ atwendete, nĩ atwendete, nĩ atwendete, tondũ nĩ mwega. Tũmwambararie, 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 tondũ nĩ mwega. Nĩtũmũgoce, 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 tondũ nĩ mwega. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, tondũ nĩ mwega. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri ya juu. Pigia Bwana makofi kwa maana wewe ni mwema. Hallelujah. Akelirere
wakwa ti mũnoru na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ndũgĩtio mũhoni. Negũkena Nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matananoga. Negũkena Nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matananoga. wenyite 6 kidogo tu. Negũkena Nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matananoga. tigane we tongereke Tũkĩra ũtũngĩhĩta na kĩana ũithe wa maroho maitũ. tigane we tongereke Tũkĩra ũtũngĩhĩta na kĩana ũithe wa maroho maitũ. negũkena Nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matananoga. negũkena Nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matananoga. arogera Ngai wa igũrũ hanini tu. Otoaga motara egwandika konino Ndeto ciakwa oyaga magoroma kwa ihenya ngateng'era tũthariga na mũgongo. otoaga motara Na ũhoti nĩguo ndikakũninwo. Ndeto ciakwa na mũrũma kwa ihenya ngateng'era tũthariga na mũgongo. otoaga motara Na ũhoti nĩguo ndikakũninwo. Ndeto ciakwa ũheaga mũrũma kwa ihenya ngateng'era tũthariga na mũgongo. mũrũthi wa Juda ũkangora Mũrũthi wa Juda ũkangora, mũrũthi wa Juda ũkangora yakwa, ũkaũndathime. mũrũthi wa Juda ũkangora Mũrũthi wa Juda ũkangora, mũrũthi wa Juda ũkangora yakwa, ũkaũndathime. na woka nĩngũkena ũkangora Na woka nĩngũkena ũkangora, na woka nĩngũkena ũkangora yakwa, ũkaũndathime. na woka nĩngũkena ũkangora Na woka nĩngũkena ũkangora, na woka nĩngũkena ũkangora yakwa, ũkaũndathime. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa mahoya maitũ mabuku maitũ ma mahoya, item number 1, ibuku rĩrĩa rĩerũ, item number 1, Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũkanĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke, tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, Tũrĩ agai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Temburangai ngoro cianyu, na mũtigatembũrange o nguo cianyu ciki. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega, na ningĩ nĩ wa tha, na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi, na nĩ ericũkagwo agatiga gwĩka
andũ ũũru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia macio maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ ciinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthekerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩtũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ tũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatwarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo wanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa matũũraga nyũmba-inĩ yaku, Matũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerahagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Ngai tũikare thĩ tũthomerwo ithomo. Mũrega inyuothe, ithomo ritũ tũkũrana thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia, Agalatia mũrango wa 6, Agalatia mũrango wa 6 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 10. Nĩ karatathi namba 1300 1327. Page 1327. Agalatia 6 kuma kamũhari ka mbere nginya kau ga 10. Na nĩ ngũthoma. Ariũ a ithe witũ, mũndũ agĩkorwo ahĩtĩtie ũndũ ona ũrĩkũ rĩ, inyuĩ mũkoragwo mwĩna roho, mũcokanĩrĩriei, mũhoreriei ngoro, wĩmenyagĩrĩre we mwene, ndũkae kũgerio o nawe, hũthanagĩriai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa mamũritũhagĩra, nĩgetha mũngĩka ũguo mũhingagie watho wa Kristo. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩtua atĩ nĩ mũndũ ma rĩrĩa arĩ mũndũ hatarĩ rĩ, nĩ kwĩhenia ekwĩhenia. Nĩ kaba o mũndũ aroragie wĩra wake mwene, na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũndũ wake wa kwĩrahĩra nĩ ũgakorwo wĩ wake we mwene, na ti wa mũndũ ũngĩ. Tondũ rĩ, mũndũ o wothe nĩ arĩ
kuagira nĩ arĩkuagĩra o mũrigo wake mwene. Na rĩrĩ, nĩ wega mũndũ ũrĩa ũkũrĩtwo ũhoro wa Ngai magayanagĩre na mũmũruti indo ciothe njega. Mũtikanahenio, Ngai ndangĩnyũrũrio, amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ ekũhanda nĩkĩo akagetha. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũkũhanda o maũndũ ma kũguna mwĩrĩ wake mwene rĩ, ũcio nĩ kũgetha akagetha ũhoro wa kũbutha umanĩte na mwĩrĩ ũcio wake. No ũrĩa ũkahanda maũndũ ma gũkenia roho rĩ, ũcio nĩ akagetha muoyo ũtagathira umĩte kwĩ roho ũcio. Ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩka wega, nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekereire yakinya. 10. Hakĩrĩ ũguo rĩ, o rĩrĩa rĩothe tuona ihinda rĩagĩrĩru nĩ twĩkage ũndũ wothe wega, na makĩria nĩ andũ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kanitha tũrũgame na igũrũ nĩgetha tuge mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ũndũ wa wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, thĩinĩ wa gatatũ akĩriũka kuuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu guoko kũgacĩrithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Kei tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya. Hoya ina nĩ mũkũheo, mathaina nĩ mũkuona, rĩngĩ nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, ota ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ aturutire, reke itũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũrĩ ũmũthĩ rĩcio tũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, aikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ, na mũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku.
O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. tũhoerwo na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 12 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ihoya rĩu rĩ page 477, page 477 hau igũrũ. Ithe witũ wa mĩndĩ na mĩndĩ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesu mũkũũri witũ, nĩ ũndũ wa tha ciake kũrĩ arwaru othe na arĩa othe marathĩnĩka. Ningĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuoywo ta mwĩhia na gũcoka gũkua ithenya ritũ. Tũma tũgĩage na gĩkeno na wĩnyihia thĩinĩ wa ũtungata witũ kũrĩ ũcio wagĩrĩre gũtũũgĩrio, na ithuĩ tũnyihe gĩtĩo, ngumo na ũgooci irotuĩka ciake rĩu nginya tene na tene. Amen. Twarĩkia kũina kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrũ ngũkũya nĩ ngũria Rĩirida Jane aheo kamero nĩgetha tũhoere, ũtũhoere Ngai atũhe thayũ na atũhe wega wake na mabataro ma Kristiano, tondũ Ngai e haha hamwe na ithuĩ na nĩ aiguaga andũ ake. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, thĩ yoimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Ũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, we mũnene wa mbũtũ cia ita, mũthamaki mwega, we Jehova Ngai warutire ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ Ngai, tũranyiha mbere yaku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ kanitha wa St John's, mũthamaki mwega, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo tũikairie Mwathani. Jehova Ngai, tũgakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Ngai witũ. Twagĩgũthaitha ũtũrekere wĩhia na meka marĩa twĩkĩte mũthamaki mwega, tũgakũrakaria nĩ ũndũ ti-itherũ twĩhagia mahinda maingĩ, mangĩ tũkahĩa ona mehia marũ tũrĩko Ngai, no nĩ ũndũ we wĩ tha nyingĩ Ngai no ũtũrekagĩra. Twagĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrekera na Roho waku Mũtheru akorwe hamwe na ithuĩ Jehova Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ Baba twĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa tũigua ũhoro waku mũthamaki mwega. Jehova Ngai, tũgakwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩrĩa tumire Ngai, mĩciĩ ĩtiganĩte ĩna maũndũ matiganĩte mũthamaki mwega. Twagĩgũthaitha marĩa mothe tũtigire kũu matari ũrĩa matariĩ Ngai nĩ ũmoĩ.
Wĩtĩkĩre tu gũcemania na ithuĩ na gũtũhe thayũ mũthamaki. Ngoro citũ nĩ irenda thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani. Nĩ ũndũ ti-itherũ maũndũ nĩ maritũhire mũno kũu mĩciĩ-inĩ kũu twĩna ciana citũ mũthamaki mwega. Aciari aingĩ tũkagĩa na kĩeha Baba nĩ ũndũ wa ciana citũ ici cia Gen Z mũthamaki mwega. Aya mũthamaki mwega aingĩ ao Mwathani nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ mũno Mwathani. Na ti-itherũ no marenda gũthiĩ na mbere Ngai nĩgetha tũgĩe na kĩhoto kĩrĩa rĩa akũrũ aitũ maremirwo nĩ kũkĩgĩa Mwathani. Twagĩgũthaitha makiumagara na magĩka maũndũ mao Ngai witũ. Ũmagitagĩre awa mũthingu twagũthaitha. Nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ ciana itarĩ na guoya Mwathani. Jehova Ngai ona kũmakania matingĩigua marenda gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa Baba maraigua nĩ magĩrĩirwo nĩmo meke Ngai. Twagĩgũthaitha ũmagitagĩre maũndũ mahinda-inĩ marĩ mothe. Na ithuĩ ta aciari Jehova Ngai twagũthaitha tũhe mũrigo wa gũkua nĩ ũndũ wa ciana icio Ngai. Atĩ tũtikananoge ona hanini gũthiĩ ndui-inĩ kũmahoera Ngai. Reke Ngai tũtũre tũmahoire na tũmaneanĩte kũrĩ we Mwathani. Makiumagara na magĩcoka Jehova Ngai tũgagũcokagĩria ngatho mũthamaki mwega. Nĩ amu ti-itherũ nĩ maiyũrĩrĩirwo nĩ maũndũ maritũ mũno mũthamaki mwega. Aingĩ Jehova Ngai mĩrĩ yao Jehova ĩrĩ o moca rĩta rĩramenyeka nĩ ya mũthamaki mwega. Acio Jehova Ngai tũtekũmenya moragirwo na njĩra ihana atĩa. We Jehova Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkoragwo wĩ hitho-inĩ. Na maũndũ mothe wonaga magĩkĩka mũthamaki mwega. Tũgagũthaitha Baba nĩ ũndũ wa thayũ Jehova Ngai wa bũrũri ũyũ mũthamaki mwega. Watũheire bũrũri mwega ũtagaga mbura Baba. Ũtagaga ona gĩa kũrĩo Mwathani. No Jehova Ngai tũgakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũgĩa na moritũ mũthamaki mwega. Tũgagũcokeria Baba nĩ ũndũ nĩ ũturagĩria mbura ya kĩrathimo Baba ona tũteharĩrĩirie. Aingĩ maraikarĩte matarĩ na gĩa kũrĩa kana ona gĩa kũnyua no rĩu Jehova Ngai nĩ watũheire bũthi mũthamaki. Jehova Ngai tũrakĩhoya ũthayũ waku Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtari ũrĩa ũheaga andũ aku mũthamaki mwega. Jehova Ngai tũkahoera aingĩ Baba ona kanitha ũyũ witũ mũthamaki mwega arĩa Jehova kũkomete ndwari Baba. Ndwari iria Baba irenda mbia nyingĩ mũno na nĩgetha andũ matirĩtwo Ngai witũ. Ũguo Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa tũire gũkũ thĩ athiaga akĩhonanagia mũthamaki mwega ona kũriũkia nĩ ariũkanagia Ngai witũ. Baba twagũthaitha ũihungure kũu mĩciĩ wekomete ndwari icio irariga nĩ atĩa igwĩkwo mũthamaki. Ũi tũgokĩrĩra kansa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki mwega. Nĩ amu ti-itherũ treatment ĩrathiĩ na mbere gathiĩ na mbere gũgacoka gũkarĩkĩrĩra atĩ nĩ kansa mũthamaki mwega. Ũi twagũthaitha Ngai witũ we mũhonania. Ũke ũingĩre kũu Baba no tuĩke wa kũhonia mĩrimũ ĩyo mũthamaki mwega. Jehova Ngai gũkagĩa na mĩrimũ ĩyo ya higo Ngai witũ. Mĩrimũ tũtaiguaga ũhoro wayo hau kabere na rĩu nĩ tũramĩigua Ngai. Ũyũ ũka tu twagũthaitha. Blood pressure mũthamaki mwega nĩ haicire mũno Mwathani. Hakuhĩ mĩciĩ yothe gũtiraga ũndũ ta ũcio Ngai witũ. Twagũthaitha ũke Baba we ũhonanagia na ũgitagĩra Baba. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũgitĩra na gũtũhotanĩra kwĩ mĩrimũ ĩyo Ngai. Ũi mũthamaki mwega kũrĩa aingĩ makomete mathibitarĩ Jehova Ngai mataremenya ihinda-inĩ rĩrĩ. Cera kũu mathibitarĩ-inĩ mũthamaki mwega no thiĩ ũgĩkaga andũ aku wega Mwathani. Jehova Ngai nĩ ũramenya mĩrĩ ĩno itũ kĩrĩa ĩbataragio nĩkĩo Ngai witũ. Nĩ ũndũ we nĩwe watũmbire Baba. No ũgĩtũmba na mũhianĩre waku ithe witũ wa igũrũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha na gũtwĩka wega Mwathani. Jehova Ngai nĩ twakũhoire ũhoro wa thirikari ĩno ĩkuo Ngai. Na gũtũgĩkũhoya twĩna maithori Jehova Ngai ati ũtũhe. Kũrĩa twahĩtirie Jehova Ngai nĩ we tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrekera. Na tondũ nĩ twamathurire na magĩthiĩ itĩ-inĩ mũthamaki mwega. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmagarũra Mwathani. Na meke maũndũ marĩa Baba marĩ gũkenagia na marĩ tũkenagia ithuĩ tũrĩ atũri a bũrũri ũyũ witũ mũthamaki mwega. Tukaneana Ruto, President Ruto na mũnini wake moko-inĩ maku Ngai. We wĩna hinya wa kũmatha na kũmagarũra mũthamaki mwega. Na nĩgetha Jehova Ngai mathe bũrũri ũyũ ta ũrĩa we ũngĩenda Ngai.
na nigetha baba tuikare tugikenagira bururi uyu witu muthamaki mwega. Jehova Ngai witu ni twathurire nginya governors, tugithura senators, MPs mwathani na tugithura MCAs. Tugagucokeria ngatho ni undu ti theru ni maingirire ite-ini. We muriithi we utanogaga, itikira kumariithia baba. Na nigetha ona ithue macote baba guturora na njira iria yagiriire na tukenage muthamaki mwega. Tugagucokeria ngatho ni undu wa kanitha waku Jehova Ngai, uria murugu Jesu Kristo agurire na thakame yake muthamaki mwega. Tukaririkana guhoera atongoria aitu a kanitha muthamaki. Tukahoera archdeacons aitu othe, tukahoera mwathani ona leaders na area deans othe mwathani na evangelist na leaders mwathani. Jehova Ngai, tukambararia mutungatiri witu TJ guoko-ini gwaku muthamaki mwega. Uria Jehova Ngai wina wira muritu muno wa kuruta wa gwake mucii muthamaki mwega. Ni amutitheru ona tukireithagia kanitha uri ithio umaga Jerusalemu mwathani. Tugagucokeria ngatho ni undu wa muthuri wake Jehova Ngai, uri ari area dean wina wira muritu muno baba. Tugacokeria ngatho ni undu wa twana twake muthamaki. Ni utwaranite na tuona na urathi na mbere ugitwikaga wega. Jehova Ngai mutungatirie na wira muritu muno wa kanitha uyu mwathani. Na titheru Ngai tugagucokeria ngatho ni wira uria munene arutite mwathani. Ati titheru ni turarora tukona twina church annex mwathani iria rorete kurika mwathani. Iria Jehova Ngai irabatara mbia nyingi muno muthamaki mwega. Twaguthaitha witikire gutuhena nigetha tuhote gu support mutungatiri na athuri a kanitha na nigetha marikie wira uyu muthamaki mwega. Mawira maingi Jehova Ngai marutitwo mutungatiri Jane. Tugakwira ni wega mwathani. Jehova Ngai ona ithue turi andu agathangari tukambararia mutungatiri Jane na kuri we Ngai. Jehova Ngai twanaria uhoro wa barabara ino Jehova Ngai ino ya gathangari Ngai. Na titheru ihinda-ini riri riake baba aratungata kanitha uyu. Muthamaki mwega aratindika uhoro uyu wa njira ino ya gathangari. Na titheru ni turona wira ni urutikite mwathani. Thank you Jehova Ngai ni undu mutungatiri Jane we niwe mwamurite ihinda-ini riri. Na tukorwo nake ihinda-ini riri muthamaki mwega na nigetha aruta wira uyu muritu muno wanaga kurutika Ngai. Twana korwo tugicaya na tukarira baba ni undu wa njira ino na ya guka kanitha muthamaki mwega. Na titheru wira ucio ni urarutika mwathani. Baba mwega ro muhe thayu. Urotwika wa kumurathima Jehova Ngai. Baba murathimagire wira wa moko make Ngai witu twaguthaitha. Akiumagara na agicoka na mucii Jehova Ngai twaguthaitha umwonekanagire Ngai. Kou kuraihu muno imaga muthamaki mwega na agoka tene. Jehova Ngai mweheragirie mauru mari mothe njira-ini agiuka Ngai. Turamuhoera kirathimo giaku gia kuma iguru mwathani. Ni undu ti theru baba ari urathimite na ari uhingurire murango gutire mundu ona umwe ungihota kuhinga. Murango wa mutungatiri Jane gutire ona umwe witu akiendaga kana ate kwenda angihota kuhinga Ngai. Rathima mutungatiri uyu witu twaguthaitha. Mubishofu witu twirire nake Charles Muturi Ngai. Uria wina wira munene wa diocese muthamaki mwega. Twaguthaitha onake witikire kumurathima. Ona ihinda-ini riri kwina umisheni Jehova Ngai. Ucio urathi gutwika concluded umuthi thaa 10 Ngai. Twaguthaitha roho waku mutheru arute wira mwathani. Na titheru tuona wira munene ukurutika hwa-ini wa umuthi baba. Ni undu wa guoko gwaku kuu kwi hinya. Atungatiri acio othe maratungata mwathani. Acio matungataga acidikorane no ya kavete mwathani. Twamahoera kirathimo giaku. Jehova Ngai a Kristiano othe akanitha uyu witu wa mwimuto. Twamaneana na kuri we Ngai. O wothe baba ugwetete na gakwira maundu maria batairio nimo muthamaki mwega ni undu wake we mwene nyewe na mucii wake wa muthingu. Twaguthaitha witikire baba kumaigua na gutuhingiria o ta uria ungiona ni kwagiriire. Na twahoya twitikitie Jehova Ngai ni watuigua.
ona ndungata yaku ũrĩa ũgũtũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twamũneana na moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra Ngai. Ona yothe maratũtungata mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twamahoera kĩrathimo gĩaku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia na twagũcokeria ngatho. Iwe rĩa mũtheru Kristo ũrĩa warĩ mũtheru, Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda, marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kwaya magoce Ngai na rwĩmbo, na thutha wa kwaya itũũra rĩa Gathangari nĩo mekũina, na gũgĩkwo ũguo andũ makorwo makĩheo mbaca cia tithe. Nĩ ũnjũĩ Mwathani, ma nĩ ũnjũĩ gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ. Nĩ ũĩ ũhũthũ ona ũhinyaru wakwa, no kanyenda tu tondũ ma nĩ ũnjũĩ. Nĩ ũnjũĩ Mwathani, ma nĩ ũnjũĩ gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ. Nĩ ũĩ ũhũthũ ona ũhinyaru wakwa, no kanyenda tu tondũ ma nĩ ũnjũĩ.
Thank you so much kwaya, Ngai amũrathime mũno. Gathangari nĩ inyuĩ rĩu. Gathangari zone. Jesu agĩta na igũrũ,
Thank you. Gathangari. Kwaya matutongorie na rwĩmbo nĩgetha arĩa mena tights ciao marehe. Rũcinĩ tũhande mbeu cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrĩhĩre magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrĩhĩre. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrĩhĩre. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrĩhĩre magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrĩhĩre. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrĩhĩre. Arĩa marehete magetha marĩa me haha mbere no moke tuhoe twĩ hamwe tũkĩhoera taithi. Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ, we nĩwe mũheani wa indo ciothe. Na we Mwathani nowe ũtũheaga wega waku, tũkahota kũramata indo iria ũtũhete, tũkĩigayanagia kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Na ithe witũ wa igũrũ nĩ harĩ imwe ciaku, na nĩcio Mwathani ndungata ici marehete kĩgongona-inĩ gĩaku, mokĩte na gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai, kĩu ugĩte nĩ gĩaku na gĩtikahutio. Ningĩ Mwathani amwe marehete magetha, nĩ tondũ no ugĩte Ngai atĩ maciaro ma mbere makarehwo kĩgongona-inĩ gĩaku. Na kwoguo ithe witũ wa igũrũ twamambararia kũrĩ we rĩu Ngai, aya ndungata ici ciaku mokĩte gũgũtungatĩra. Mwathani rora kwĩrutĩra kwao, mamũkĩre Ngai guoko-inĩ gwaku, nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmaurĩria kĩrathimo gĩaku, ũthiĩ na mbere kũgitĩra indo iria ũmahete, ũthiĩ na mbere kũmahe ũũgĩ wa wonjoria, ũthiĩ na mbere kũmahe favor mawĩra-inĩ marĩa marutaga, ũthiĩ na mbere Ngai kũihũria mĩhuko yao. Ona Jehova Ngai ũtũmage itĩkĩrĩre nĩ tondũ noguo kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte. Na nĩ twahoya Mũthamaki Ngai atĩ no gũthiĩ na mbere ũkĩmaheaga hinya na wendo wa gũgũtungatĩra makĩria. Twakĩmaneana rĩu moko-inĩ maku nĩgetha ũmarũmbũyagie mabataro ma ngoro ciao Mwathani, onamo ũcemanie namo, na nĩgetha Ngai rĩrĩa rĩothe megũgũtungatĩra maiyũragwo nĩ gĩkeno na matigage gũthĩnĩka ona matigage kũgĩa na kĩeha ũtungata-inĩ waku. Twamahoera ũguo Ngai tũkĩmenyaga nĩ ũraigua na nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Birthdays and anniversaries moke. Tũrathime twakũhoya kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Arĩa mena birthday kana anniversary no moke ihinda rĩrĩ nĩgetha nao tũhoe nao. Happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa madamu ũyũ etagwo Jane Wairimũ Njoroge. Praise the Lord. Ngai mwene hinya wothe ũgũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa
nĩ tondũ Mwathani nĩ harĩ mũthenya ũrĩa Jane Wairimu wa Njoroge aciarirwo. We nĩwe wamũnyitithanirie ciĩga ciake ciothe cia mwĩrĩ ũyũ na ũkĩmũrehe thĩinĩ wa thĩ ĩno, na we nĩwe ũmũtũrĩtie hau akinyĩte nĩ ũndũ wa hinya waku, na rĩu haha Ngai ngoro yake ĩkũinamĩrĩire nĩ tondũ nĩ araririkana birthday yake Ngai. Gĩkeno kĩu akĩrehete gũkũ nyũmba-inĩ ĩno yaku. Amũkĩra ngatho ciake, ona wamũkĩre ngatho citũ ithuothe, nĩ tondũ Jane nĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ itũ. Twagũthaitha Mwathani ũthiĩ na mbere kũmũkinyĩria ũtugi waku, kũmũhe mĩaka mĩingĩ Ngai, na ũmũheage ngoro o ĩyo njega ya gũgũcokagĩria ngatho hĩndĩ ciothe. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũmũhe mĩaka ĩtarĩ kĩeha, mĩaka ĩtarĩ na ruo, mĩaka Mwathani ya gũkena na kũgoca, mĩaka ya kũhingũrĩrwo mĩrango. Nĩ twagũthaitha Ithe witũ wa igũrũ, mawĩra marĩa arutaga Ngai na kũrĩa arutaga wĩra, Mwathani mũheage favor. Ona nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmuona kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ithe witũ wa igũrũ nĩ mahinda maingĩ atahotaga gũka kanitha nĩ tondũ wa gũkorwo ohetwo na akerwo no nginya arute wĩra mũthenya wa Sunday. Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũĩ gũtirĩ igera na mĩnyororo ũtangĩtuanga, na kwoguo Ngai tũtikũmũhoera Mwathani wĩra wake ũthire, no nĩ tũkũmũhoera Ithe witũ wa igũrũ ũmũhingũrĩre mĩrango mĩnene nginya ya kũmũhotithagia gũka nyũmba-inĩ yaku toguo ũkĩte rĩu. Mwathani mũrathime, Mwathani mwĩke wega, mũrathimĩre ona nyũmba yake yothe, na ũrathime maũndũ make mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Wairimu, happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Wairimu. Tũkũria Church Warden atũhe karibu thĩinĩ wa ibada ya ũmũthĩ, coke tũigue matangatho. Mũrĩega kanitha, mũrĩega andũ a Ngai. Ndĩmũnyite ũgeni kanitha-inĩ ũyũ wa St. John's Mwĩmuto, na mũigue nĩ inyuĩ mũthurirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke ngwatanĩro ĩno, na ndĩmwĩre niĩ nĩ ngoragwo very encouraged as a person hĩndĩ ĩrĩa andũ marahoya me hamwe, tondũ wĩra wa Ngai kana mahoya-inĩ ma Ngai ona gũtirĩ quorum. Oigaga harĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte eha. Rĩu kwoguo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndamuona tũkĩte kanitha tũgwatanĩre na nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Ndĩramũhoera wiki njega, na tũrĩ o hau nĩ wega njũrie kana twĩ na ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ, no tũkorwo na ageni kindly. Tuoneka tũtirĩ na mũgeni. Wow, kwaya rekei tũkaribishe mũgeni. Tũkene hamwe ithuothe na tũrathimwo, wĩigue wĩkwanyu ũke ũrĩa ũkwenda, na ũgĩthiĩ ũthiĩ nake ithici Jesũ ũrogocwo ũrokumio, nĩ gũtũrehera mũgeni kanitha witũ. Jesũ ũrogocwo ũrokumio, nĩ gũtũrehera mũgeni kanitha witũ. Na njoke njoe mweke ũcio ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũthiĩte na mbere gũtũhe ta atongoria kanitha ũyũ, na nĩ mũrakĩona wĩra ũyũ wĩ haha mbere itũ na wĩ hakuhĩ gũthira, na nĩ tũkoretwo tũkĩmũharĩria both meciria na ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ wa ũheani, kwoguo ngoro cianyu tũkenda igĩe na hinya nĩ ũndũ wa kũheana, na nĩ tũharĩirie
igongona rĩa mweri 15 September ihana tarĩ yo the final push ya nĩgetha wĩra ũyũ ũthire. Koguo nĩ ngũmũthaitha ndĩnyihĩtie mũno mwĩrutanĩrie. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo marũa nĩ mũtungatĩri na angĩ matihetwo, no ithuothe nĩ tũkoretwo na ũhoro ũcio. Ngenda kũmũria mweri 15 mũgoka mwĩheanĩte na njĩra ya mwanya nĩgetha wĩra ũyũ ũthire, tondũ kĩoneki kĩrĩa twarĩ nakĩo tũtongoretio nĩ mũtungatĩri nĩ atĩ kũngĩhoteka mweri wa 11 November nyũmba ĩno ĩngĩkorwo nginya ĩhake rangi, tũngĩkorwo ithuothe tũrĩ andũ a gwĩtĩĩra wĩra ũcio. Koguo kindly mũkue ũhoro ũcio na njĩra nditũ. Mweri 15 September, kindly mwĩheane tũkarĩkĩrĩria wĩra ũcio nĩgetha ithuothe tũtuĩke andũ a kũrathimwo. Ngai wa muoyo amũrathime as we continue with the ibanda, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Mũgĩe na wiki njega, tũgakĩonana Sunday. Asanteni. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega, na niĩ ndĩ mwega, na nĩ tondũ wa mũgeni ũcio warũgama. Njĩtagwo Grace Wangũi wa Thairũ na ndĩ mũhonoku. Nĩ niĩ ngũmenyithia maũndũ marĩa mekuo na mahana ta ũũ. Services 1 hour with God Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior Citizen magathoma Wednesday gũkũ kanitha-inĩ thaa 3. Mothers Union tũgathoma kwa Jane Wanjikũ Mũngai kũrĩa njatha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 8. Na Charity nĩ aratũria na gĩtĩo, twĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa service. Aciari arĩa mena ciana Sunday school nĩ mekuona kandi ĩhana ta ũũ. Ciana icio cirehete mũciĩ ũmũthĩ. Teacher Warira nĩ anjũria ndĩmũmenyithie ũguo nĩgetha mwaciona mwĩtĩkĩre kũma support nĩ tondũ wa mũthenya wao Sunday school Sunday ĩrĩa ĩgakorwo kuo October 13th. Kayo nĩ maramenyithia aciari othe arĩa mena ciana cia cukuru atĩ nĩ magakorwo na maramĩta back to school event gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday thaa 3 nginya thaa 4 cia na nuthu service-inĩ yao ya Gĩthũngũ. Nĩ magakorwo na back to school event, koguo mwana waku akũria ũmũsupport na ũrĩa egũkorwo enaguo. Ndaiguire makĩrwo magekĩra uniform cia cukuru, atĩ ona ũtathiaga cukuru ethe ya watchman wĩkĩre kana uniform o yothe. Koguo ona mwana waku ekĩra ũndũ funny ndũkanarigwo kaya ahuana atĩa. Mena event ĩyo na nĩ marenda gũkamĩkĩra riri. Twĩna imenyithia cia ikuũ, the family kana family ya Jane Wanjikũ Mũngai kana na rĩtwa rĩngĩ tata Jane kana wa Matha, na committee ĩrĩa ĩraharĩria mathiko make nĩ maramũmenyithia gĩkuũ gĩake kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Thursday kũrĩa Kenyatta thibitarĩ. Aumĩte njatha-inĩ kũrĩa njatha-inĩ rwa Kabete Mwĩmuto na nĩ mũmemba wa ũtheri wa Mwĩmuto. Kũharĩria mathiko nĩ kũrathiĩ na mbere gwake mũciĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya kwambĩrĩria thaa 8 kũu gwake mũciĩ. Service ya mathiko ĩgakorwo kuo Thursday mweri 22 gũkũ ACK St John's Mwĩmuto, na thutha ũcio ahurũkio Mwĩmuto kaburi-inĩ. Tũthiĩ na mbere kũmahoera na kũmanyitĩrĩra na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Handũ-inĩ ha committee ĩyo na family nĩ Kamau wa Tharĩki. Ithuĩ family ya James Mũngai Jeremia nĩ tũramenyithia gĩkuũ kia mwana witũ Titus Ngũgĩ Mũngai wa bũrũri wa USA. Nĩ tũramũria na gĩtĩo o rĩngĩ mũnyitane na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ gwitũ mũciĩ wa Ngigĩ kũrigania na shopping mall thaa 9 cia mũthenya. Mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Leonard Marito kana ithe wa Nyakĩo. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo
Ngai amũrathime. Hũrĩrai karũhĩ nĩgetha ngĩe na hinya wa gũcoka. Andũ mendete tũrũhĩ, mũhei kega. Ndamũgeithia mũrĩega. Bwana asifiwe. Ndĩ mwega, ndĩ thayũ. Jesu nĩ anjĩkĩte wega. Nĩ ngũkena kũmuona inyuothe ũguo mũkĩte, ona ngorwo ndĩrona mathenya maingĩ, anga gũkũ nĩ kũrĩ mweri, nĩ kũrĩ mũthenya mwanga wa Sunday fulani. Andũ makoragwo manyitagwo nĩ tũmĩhang'o, no nĩ wega tondũ wĩ gũkũ. Bwana asifiwe. Ĩni, geithia ũcio mũrigainĩ mwĩre mũtungatĩri akwĩra ũrathimwo na ndũgatĩrage kanitha. Mwĩre na ndũgatĩrage kanitha. Ũkaga. Geragiai kwaga gũtĩra. Praise the Lord. Ĩni, niĩ ũrĩa ngwenda ndĩmũririkanie na mamwe nĩ mwerwo nĩ church warden. Nyambĩrĩrie na hau haraihu njoke na haha mbere. Ndĩmwĩre hitho. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩmwe nĩ muonaga ndaruta mbeca haha, heane example na niĩ ona ngoro nĩguo tũkoretwo tũgĩka tũrĩ athuri a kanitha igana ũna, na nĩ kũiya maigire secret yakwa. Niĩ ndaigua hena ũndũ wa bangwo wa kanitha, nyambagia gũikia handũ kĩndũ kahora kahora, ngahia gũikia handũ na ti hangĩ njikagia. Treasurer ũyũ no amwĩre nĩ ũhoro wa ma ndirahenania tondũ nĩwe njikagĩria. Ngamũikĩria 1,000, ngamũikĩria 500, ngamũikĩria 2. Rĩrĩa ndathiĩ ũguo ndaumagara mũthenya ũcio ndona nĩ kwagagĩra, ngamũikĩria tũingaingĩ ũguo. Rĩu niĩ ona igĩũka kũgwetwo haha ona rĩmwe ndigagua aya, no niĩ ndutĩte icio ciothe ndigua the pinch. Kwoguo no nyende kũmũcerera that idea also. Na nĩo ndamwĩrire kuma ũmũthĩ tondũ ta rĩu atumia ndaigua nĩ matigwo, ona athuri matigwo hao, nĩgetha kĩrĩa ũkũruta ona ngorwo no 100 it counts, tondũ 1,000 no ĩtuĩke 1,000 ĩtarĩ na 100 ndĩngĩtuĩka. Kĩrĩa ũkũruta wandĩkwo nĩ Charity wa Matha, kĩrĩa ũkũruta wandĩkwo nĩ chairman wa kama, na niĩ ndĩ na list yanyu inyuothe. Mandehera ngamenya nĩ ũrutĩte. Mũthenya ũrĩa wakinya we ona no wĩkore ũkĩrĩtie na waruta nĩ ũgũthiĩ ũkĩmenyaga kĩrĩa ũrathiĩ ũkĩongagĩrĩra, nĩgetha ũhoro ũcio ndũgatũkore hi na hi twĩkore tũranjia kũrora nĩkĩ ndĩ nakĩo, wĩkore na twaugire ithuothe tũrĩ ageni, na tũkiuga ithuothe tũrarehe 5,000, nacio ndĩrahe marũa, mũnjoere marũa tondũ ndĩrenda Ngai amũteithie mwĩke wegega gũkĩra hau, tondũ Ngai nĩ ekũmũhotithia tondũ nĩ mwega. Praise the Lord. Njoke rĩu na haha mbere njuge Sunday no ũmũthĩ nĩguo tũrarĩkĩrĩria crusade ĩrĩa tũkoretwo tũkiuga twĩna crusade ya archdiaconary. Nĩ aigana mahotete gũka harĩa crusade? Oya guoko akorwo nĩ ũhotete gũka. Majority matiũkĩte. Arĩa mũkĩte nĩ mũrathimĩtwo mũno mũno, andũ nĩ mararathimwo. Tiga tu kũrĩ ndĩramũikĩria link mũkĩone, no nĩ wega gũkorwo wĩ hau. Ira bishop nĩ aratũhoeire mũno, na nĩ wega ona wĩ hau umati-inĩ bishop akĩoera andũ na akĩmarathima ũkorwo wĩ ũmwe wacio marahoerwo. Kwoguo nĩ ngũmũnyita ũgeni, ona ngorwo tũkĩrĩ na macakaya macio twĩnamo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia ũrĩa tũkũhota gwĩka. Kwoguo Ngai witũ atũteithie. Bwana asifiwe. Sunday ĩno ĩroka twĩna couples seminar, ngoretwo ngĩmwĩra ũhoro wayo. Na couples seminar ĩno nĩ ya dinarĩ, nĩ mwekĩrĩrwo mbica harĩa tũbangĩte area dean nĩ ũcio wĩ hau na green, na mũtungatĩri wa Kĩahuria nĩ ũcio hau wĩna red, na niĩ nĩ ũcio hau thutha ndĩna white, nake ũcio ũngĩ nĩ Dr. Kibicho, na nĩwe ũgakorwo ũgĩtwarĩria seminar ĩyo.
na ĩgakorwo thaa 8 by 2 pm twarĩkia kanitha twarĩa ranji tũrĩe ranji tũrorete kĩbĩcĩkũ tondũ dinner itũ nĩ ya makanitha matatũ gũkũ kĩbĩcĩkũ na Kĩahuria nĩgetha tũke tũheo ũhoro na nĩ couples. Ningĩ ona ũngĩkorwo hau na ndũrĩ watwarwo nĩ mũtumia waku wamũtwara handũ kana ũgatwara mũthuri waku handũ mũthenya ũcio ndũmwĩre nĩ wakĩmũtwara count. Mũtware count tondũ ndeto icio ikeranwo hau ikĩrĩte kũthi kũgũrĩrwo nyama. Ndeto icio nĩ cia mĩtũrĩre, ndeto icio nĩ cia gũtũteithia ũrĩa tũikara thĩinĩ wa mĩciĩ tũgĩe na gĩkeno na tũhingie wendi wa Ngai. Kwoguo Ngai atũteithie mũno tũgoka couple seminar ĩyo. Twauma hau, that will be on 25th. Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩ mweri 1 September. Mweri 1 September, Sunday ĩyo tũgatungatwo nĩ athuri a kanitha. Church council. Nĩ atĩa mũuga? Atĩ kũmaka tũgatongorio nĩ andũ arĩa mwathurire mũkiuga acio nĩo parish council na magatutungata kuma ciana tũrĩa tũnini biũ matungate tũrĩa tũnenanene matungate teens arĩa teens rĩu matitũraga tent-inĩ by the way nĩ twamarehire gũkũ mathomagĩra gũkũ matungate kũu matungate ibada ya Gĩthweri matungate ya Gĩthũngũ matungate ya Gĩkũyũ na mageka maũndũ mothe matũhunjĩrie mathome ithomo mathome matangatho matũinithie matũhoere matũhe mahoya ma kũuma ma kũinũka. Ta rĩu ta Wilson nĩyo gatũhe kĩrathimo gĩa kũinũka. Tondũ kũringana na tradition itũ ya Anglican, the senior most. Tondũ aya marĩ erĩ ndĩrona ta me age ĩmwe nĩkĩo ndathura Wilson. Nĩ Kahoro. Kahoro andũ nĩ mauga nĩwe. Athuri a kanitha nĩ Kahoro nĩwe wĩ igũrũ biũ. Ũũ nĩwe ũgatũhoera ma kũinũka. Kahoro. Rĩu wambĩrĩrie kũmemorize kuma thaa ici mahoya. Kuma thaa ici ũrĩa ũkahoya na ndũgatĩre. No angĩthiĩ atĩre ũyũ nĩwe ũrũmĩrĩire. Kwoguo acio erĩ nĩ ndamatigĩra. Na nĩ niĩ ndĩramabanga kwoguo gũtirĩ ũkaruta mawĩra marĩa amenyerete. Gũtirĩ mũndũ ũkeka ũndũ ũrĩa amenyerete ageka ũcio atamenyerete. Tondũ athuri a kanitha nĩ akuonania njĩra. Nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ akuonania kĩ? Njĩra. Kwoguo ũrĩa ũkaheo mahunjio enda gwĩkĩra atĩ nĩ wĩra wake. Mũndũ wothe wĩra ũrĩa akaheo nĩguo akaruta. Mweri 1 kĩ? September. Na njoke ndĩmahe wĩra mũthenya ũcio tondũ niĩ ngakorwo kũrĩa njetereire kũhoerwo. Ona ndiũĩ kana nĩ mũkamenya harĩa ngakorwo. Mũthenya ũcio wa September 1 magatũcarĩria mbeca cia ũmĩceni. Tondũ wiki ĩno ĩrarĩ ya ũmĩceni diocese yothe na tondũ ndaheirwo wĩra wa kũbanga crusade. Ndingĩrahotire gũkorwo na ũmĩceni gũkũ na ngorwo ndĩrabanga crusade tondũ ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ mũno na maritũ. Kwoguo kuma mweri 2 September wiki ĩyo yothe na kĩama kĩa ũmĩceni nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ matũũra maitũ mothe nĩgetha tũmũhoere na tũmũhe kiugo kĩa Ngai wiki ĩyo. Kwoguo indo iria tũgakorwo tũkĩbatara nĩ ũndũ wa ũmĩceni. Ndiũĩ athuri a kanitha mekwĩbanga atĩa. Ũrĩa makamwĩra ndiũĩ. Niĩ nĩ wĩra ndeka atĩa. Na ndamahera haha. Haha ndũga. Gũtirĩ handũ hangĩ ndĩrathiĩ kũmera.
Riu ndeto nĩ njega. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ nĩ mekũruta nĩ ega. Nĩ ega nĩ mekũruta wĩra ũcio. Riu nginya arĩa makoragwo methĩ mambararie kĩ? Thogiri. Tondũ korwo nĩ iheo ngũmaheaga, nĩ njũĩ iheo ciao. Ta rĩu Wilson na nĩkĩo anga ngũrũgĩte ho mũno. Nĩ arĩ kĩheo kĩnene mũno tondũ ndameta harĩa nĩwe ũkinyage wa mbere. Nĩwe ũkinyage wa mbere. Ekĩo gĩa gũkinya tene. Na haha no ndĩmwĩre nũ ũkaga acereirwo. Athuri acio mwathurire no ndĩmwĩre ingĩtua kũheana iheo no he wa gũcererwo ndĩmũhe kĩheo ya gũcererwo. And you can imagine how it can be. No ndĩmwĩre arĩa me ngarari. No ndĩmwĩre arĩa mekĩo maheo wĩra mathiaga ihenya mageka. Kwoguo athuri a kanitha ti kũmũgũithia ndĩramũgũithia no nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra rĩu Ngai nĩ amwĩkĩte wega mũthenya ũcio nĩ mũgatũtungata. Bwana asifiwe. Na ithuĩ twĩharĩrie gũtungatwo. Githĩ tiguo ĩ? Thank you. Ihinda rĩrĩ tũkũheo kiugo kĩa Ngai na tũkũheo nĩ evangelist witũ ndungata ya Ngai na nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima mũno. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha kwaya matũhe rwĩmbo tũinĩre Ngai wega tũkaribishe kiugo kĩa Ngai. Onjarahũre Mwathani onjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Onjarahũre Mwathani onjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Mwarĩ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa? Tondũ Jesũ aroiganio icigo ciaku, akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro. Nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho rũcinĩ mathaa ma mĩaraho tũgũcokeria Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa nĩkĩo mũgate wa muoyo ũrĩa tũkũgayana na nĩguo tũgĩe hinya wa gũthiĩ na mbere na rũgendo rwa mũciĩ wa igũrũ ona gũtũũra gũkũ thĩ. Ngai tũgũkenagia ona twĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Rĩu niĩ ngũkĩaria Mwathani ndahoya ũhe hinya ũgĩ ona ũtaũku wa kiugo kĩu, na warĩa mekũigua Ngai ũmendithie kũrĩ kĩo Ngai, ũmahingũre matũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, na nĩguo makĩigua marathimwo nĩ tondũ wa gwĩka ta ũrĩa kiugo kĩu gĩkũmatha. Ngai Mwathani ũkorwo tũrathime tũrĩ hamwe na ũtwendithĩrie kiugo kĩu Ngai gĩtuĩke gĩa gũtũteithia na kũguna mĩtũrĩre itũ na maroho maitũ Ngai, na thĩinĩ wa Jesũ Kristo twanatacokia ngatho. Ikarai thĩ. Mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Na ndĩ mwega na harĩtwa nĩ tondũ wa mũgeni. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joseph Ng'ang'a na ndĩ mũhonoku, ndungatagĩra Ngai ndĩ mũhonoku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ngatungata ta mũhunjia wa Diocese ya Mount Kenya South rungu rwa mũbishofu witũ Charles. Ndĩ mũkenu mũno nĩ kũmuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ekĩte wega mũno na Ngai nĩ amwendete. Ĩni mũthenya wa ũmũthĩ ngũcokia ngatho rĩngĩ kwĩ mũtungatĩri nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka tũhote kwaria kiugo kĩa Ngai
kiria nikio tukugana muthenya wa umuthi na toguo tuthomeirwo nĩ Rĩirinda witũ Ken atuthomera wega kuma thĩinĩ wa Galatia 6:1 nginya 10. Tutigũthoma rĩngĩ no rĩu tũkũigua ũrĩa Ngai arenda tũmenye. Kiugo gĩkĩ kĩaririo nĩ Paulo akĩarĩria Agalatia. Paulo arĩ ũmwe wa arĩa marutire wĩra wa ũmisheni na njĩra ya kwambĩrĩria makanitha na ngwatanĩro cia makanitha, akamahunjĩria na akamahanda wega-inĩ wa Ngai, agacoka ona rĩrĩa atarĩ ho ta rĩrĩikĩtio korokoro, Ngai akamũhe ũhoti wa kwandĩkaga marũa na kwaria na andũ acio, na rĩrĩa athiĩ ciũngano-inĩ iria marĩ, akamarora ũrĩa maraikarania na akamahe ũtaari ũrĩa wagĩrĩire mũndũ gũkorwo arĩ naguo. Na nĩ arorire gĩkundi gĩkĩ kĩa Agalatia toguo tũthomeirwo, na akĩona atĩ ona thutha wa kũmahanda, ona thutha wa kũhunjia na njĩra nene nĩguo mehande, mena matithio marĩ namo na maũndũ marĩa macukĩire kana akĩmataara mekage. Wa mbere nĩ amerire ũhoro wa andũ kũgĩa na ngwatanĩro njega na gũcokagia arĩa morĩte thĩinĩ wa ngwatanĩro kana arĩa mangĩkorwo mahatĩrĩirio nĩ ũndũ makoima thĩinĩ wa ngwatanĩro, makamacokagia na njĩra ya ũhoreri. Na koguo mũthĩ ngwenda twĩrute maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa kũmenyerera ngwatanĩro. Na ngwatanĩro twĩ ngwatanĩro nyingĩ mũno, no iria njega iria tũkũmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igĩrĩ tu: ngwatanĩro yaku na Ngai na makĩria ngwatanĩro yaku na mũndũ, tondũ haha nĩyo yarĩrĩirio mũno. Paulo akĩmera atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo oimĩte thĩinĩ wa wĩtĩkio, nĩ wega kũmũcokia ho na njĩra ya ũhoreri. Nĩ wega kũmenyagĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ na nĩguo kanitha wa Ngai ũkũre. Noguo nĩguo ngwenda twĩyũrie, hihi we nĩ ũrĩ wera mũndũ ũhoro wa kanitha waku, ona ũkĩruta wĩra mũnene mũno wa kũmũrehe thĩinĩ wa kanitha witũ wa St. John? No hihi-rĩ, nĩwacokire kũmũrũmĩrĩra ũkĩmenya kana nĩ harĩ ũndũ wamũkenirie? Nĩwacokire kũmũrũmĩrĩra ũkĩmenya kana nĩ harĩ ũndũ wamũrakaririe? Nĩwacokire kũmũrũmĩrĩra ũkĩmenya kana nĩ harĩ woni kana ũtaari angĩruta ũrĩa ũngĩtũma kanitha witũ ũrũgame wega? Na we ũtarehete mũndũ-rĩ, arĩa moka-rĩ, ũmanyitaga na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ to kũrehe, no kinya tũgeka atĩa? Tũkamenyerera. Ũngĩhe mũndũ kĩndũ age kũmenyerera no ũmũhe rĩngĩ? Rekei twaranĩrie. Ũngĩhe mũndũ kĩndũ age kũmenyerera no ũmũhe? Ũngĩũka ũhe mũndũ kĩheo-rĩ, kana kĩndũ tuge hihi ta nguo, ũcoke ũkore nguo ĩrarĩ njega, nguo angĩthiĩ nayo bata mwega, nguo angĩkĩra kiumia, nĩyo athiĩ nayo mahuti, nĩyo aikara nayo riko, mũndũ ũcio no ũmũhe nguo rĩngĩ? Ona ithuĩ ta mwĩrĩ wa Kristo nĩguo Paulo aroiga, rĩrĩa andũ arĩa me gatagatĩ-inĩ gaitũ, hasa arĩa metĩkĩtie, moka gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩ wĩra witũ kũmamenyerera. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu tũkerwo atĩrĩrĩ, he mũhari ugaga atĩrĩrĩ, atĩ mbara nĩ nene kũrĩ arĩa twĩtĩtwo tũheanage ũhoro ta ũyũ ndĩramũhe, tondũ ituĩra ritũ nĩ inene gũkĩra rĩa andũ acio angĩ. Koguo na ithuĩ moka nĩ wĩra witũ kũmenyerera andũ acio, ngoro ciao itikae gũtuba thĩinĩ wa wĩtĩkio, na nĩguo maikare marĩ andũ metĩkĩtie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda twĩrute nĩ mũhari wa 7 ũrĩa tũthomeirwo wega mũno. Kwerwo atĩ Ngai ndangĩheneka, mũndũ akagetha kĩrĩa akĩte atĩa? Ahandaga. Ũguo nĩ kuuga ibuku rĩrĩ mũno kana kiugo kĩu kĩaririe ũhoro wa mũikaranĩrie. Na koguo ũririkane atĩ maũndũ marĩa wĩkaga kũrĩ andũ nĩ ũkorio nĩ Ngai. Maũndũ marĩa wĩkaga mũhuro wa riũa nĩ kũhanda ũhandaga. Mũndũ ũrĩa wĩciragia kana meciria make agathugunda marakara, nĩ mbeũ wekaga atĩa? Ahandaga. Mũndũ ũrĩa wĩciragia gũthutha ngoro cia andũ, kũnyarira mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ, nĩ mbeũ wekaga atĩa? Mũndũ ũrĩa wĩciragia gwĩka wega, mũndũ ũrĩa wĩciragia kũgayana na andũ arĩa matarĩ hinya, mũndũ ũrĩa wĩciragia kũhoya nĩ tondũ wao,
Mũndũ ũrĩa wĩciragia gwĩka wega nĩ tondũ wa bũrũri wake. Mũndũ ũrĩa wĩciragia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na nĩguo tũnyihanyihie mĩrimũ na maũndũ marĩa maratũkora. No mbe wekaga atĩa? Na koguo tũkerwo Ngai ndahenekaga. Ũguo nĩ ta kuuga atĩa tũgĩtaũra? Maita maingĩ nĩ tugaga nĩ twendete Ngai. Na ũndũ ũrĩa ũngenagio na ũngĩũria nĩ magathiĩ kwa Ngai, andũ othe nĩ moyaga moko. Na twarora kĩrĩkanĩro nĩ twĩragwo nĩ kũrĩ magathiĩ gwa Shaitani. No tume hau tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kuo. No ciĩko nĩcio igatũma ũthiĩ kũ? Koguo maũndũ marĩa wĩkaga, angĩkorwo nĩ wendete Ngai, matanakenia Ngai, reke mũndũ ũcio mũrigainie, tondũ ombĩtwo na mũhiano wa Ngai, mamũkenie we. One wega ũcio ũroiga, tondũ kiugo kiugaga wĩ wa maheni ũngĩkorwo nĩ ũkuga nĩ ũkwenda Ngai, ũrĩa ũtarĩ wona na ũthũre ũ? Mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo na mũhiano wake. Koguo maũndũ marĩa wĩkaga, mangĩaga gũkenia mũndũ, ona Ngai matingĩmũkenia. Ngũhe ngerekano tũĩ mũno. Rĩmwe Jesũ akĩaria nĩ athire akiuga ciugo ici. Akiuga kwĩ hĩndĩ twakinya igũrũ akoiga, ndarĩ njera na ndiarorirwo. Ndarĩ mũhũtu na ndiaheirwo gĩa kũrĩa. Ndarĩ mũtarũkĩra na ndiaheirwo nguo. Nao arutwo makĩũrania atĩrĩrĩ, ngarĩ gani? Makĩmũũria rĩu-rĩ, nĩ tarĩ hĩndĩ ĩyo we ũngĩkorwo ũrĩ korokoro-inĩ na nduonwo. No amerire maũndũ macio ndĩroiga, rĩrĩa mũgwĩkĩra ũmwe wacio, nĩ niĩ mũreka atĩa? Na koguo ciĩko ciaku ciagĩrĩirwo kũruta mũtararĩko mwega, tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũraigua kagetha-rĩ, ti rũciũ. Maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga mega na moru tũrĩhagĩrwo gũkũ, igũrũ no muoyo tũkaheo. Koguo we ũhandaga roho wa rũmena, no ũkagetha ũhoro ũcio. No korwo we nĩ ũgũgĩkũrĩrĩra, arĩa ũgũtiga nĩ mageka atĩa? Arĩa ũgũtiga nĩ mageka atĩa? Ĩni, tondũ nĩ mbeũ wahanda, na no kinya ĩthereme. Githĩ ũngĩhanda mĩrĩo ndĩtheremaga? Githĩ ũngĩhanda mũtĩ ndũkũraga? Koguo ũndũ ũrĩa wĩkaga, wĩ hitho-inĩ, kana wĩ harĩa ũrĩ, wĩrutanĩrie kũmenyagĩrĩra ũrĩa ũreka. Twĩrĩtwo nginya mũndũ athime wĩra wake. Ũthime mũrutĩre waku wa maũndũ. Ũthimĩre mũrutĩre mwarĩrie waku wa ciugo cia kanua gaku, tondũ maũndũ marĩa ũrutaga magatuĩka mbeũ nĩ mameraga. Ũngĩmenyera kũrathima ciana ciaku, kĩrathimo gĩtũũraga gwaku nĩ tondũ wa kwaria kĩrathimo. Ũngĩmenyera kũmaruma, irumi icio matũũraga nacio. Na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ we nĩwe wĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene gwĩka atĩa? Kũmathingata. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda twĩrute na nĩguo wa mũthia, mũhari-inĩ wa 9 na wa 10 tũkerwo oro rĩngĩ tũkaririkanio atĩ tũtikananoge gwĩka wega, tondũ wega nĩ ũrĩ irĩhi tũkiuga. Koguo gwĩka wega nĩkuo kũgwatanĩra na Ngai. Kũgwatanĩra na Ngai to gũthiĩ kanitha. Kũgwatanĩra na Ngai to kũhoya. Nĩ kũrĩ andũ mahoyaga na mahoya mao matirutaga wĩra, tondũ ngwatanĩro yao na Ngai ti njega. Na ndakwĩra ngwatanĩro yaku na Ngai yanjagia harĩ we na niĩ. Ona kwĩ ngerekano yaheanirwo, Mwathani akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩgakorwo ũgĩũka kũhotha ta haha, icunjĩ ciaku cia 10 kana kĩrĩa ũraruta, no ririkane mũrũ wa thoguo kana mũrũ wa nyũkwa, mũtikwarĩtie rwario rũmwe, wagĩrĩirwo gũtiga indo icio kĩgongona-inĩ, ũtanaturia maru mũthiĩ mwĩke atĩa? Mũthondeke ngwatanĩro. Koguo kĩrĩa kĩrarĩrĩrio haha nĩ ngwatanĩro, na makĩria andũ arĩa twĩtĩkĩtie. Andũ arĩa twĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ nĩ twagĩrĩirwo kũmenyagĩrĩra ithuĩ ene, na tũmenyerere rĩrĩa tũrera moke thĩinĩ wa wĩtĩkio, tondũ rĩrĩ, maita maingĩ-rĩ, tũrutaga wĩra wa karũgingunu. Njiguaga kanyoni kau wĩra wako karutaga thamaki kana kĩũra, karuta rũĩ-rĩ, gakaigua ciũra ingĩ ikĩgamba rũĩ, gakarekia kĩrĩa gĩagũkuĩte, kagĩrĩire kũ? Nakĩo kĩrĩa kĩarekio gĩkoiga haleluya, gĩgacoka ũkũ? O maĩ-inĩ. Ningĩ gakagĩra, kagĩra-rĩ, gakaigua ingĩ iraga, gakarekia kĩu, ningĩ gagĩthiĩ kũgĩra kĩrĩa-rĩ, gĩkĩ nakĩo ikahĩtũka na gĩgĩcoka maĩ-inĩ. Na wĩra ũcio nĩguo tũrutĩte mũno ta Kristiano. Rekei andũ arĩa me gatagatĩ-inĩ gaitũ tũmamenyerere, na tũkũmamenyerera kuma mĩciĩ-inĩ.
tondu nĩ kũrĩ mĩario waragia we ĩkagiria mũndũ ũngĩ oke kanitha. Nĩ kũrĩ maũndũ ingĩka magirie mũndũ ũngĩ age gũkerirĩria gũtungata Ngai. Nĩ kũrĩ ciugo waragia ikarigithia mũndũ ũrĩa ũtigire mĩrengeti-inĩ kĩrĩa ũkũgĩrĩte. Ndekwenda mwambĩke cira, no ngoro-inĩ yake nĩ eyũragia ũkũgĩrĩte kĩ. Tondũ warora roho ũrĩa wa gũtungata ndaiguaga ta uma gũtungatwo nĩ Mwathani. Koguo no kinya twĩhande wega ũhoro wa kũmenyerera ngoro cia andũ, tondũ andũ ona nĩo indo, githĩ tiguo? Na koguo twaga kũmenyerera andũ arĩa angĩ ona nĩ twathĩna kwaria ma. Na no ũkorwo ndũgũthĩna nĩ mbeca, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkanyitwo nĩ kĩeha, githĩ tiguo? Ũbataraga kũũmĩrĩrio nĩ andũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyaga ũkenda gũthiĩ handũ na nĩ ũrenda kũrutwo bata ũcio nĩ andũ. Ũngĩgĩkorwo ndũmenyagĩrĩra ngoro cia andũ rĩ, rĩrĩa wabatara andũ ũkũmaruta kũ? Reke andũ makwende na ngoro ciao nĩ tondũ wa kuona wega wa Ngai thĩinĩ waku. Reke andũ merutagĩre mawĩra-inĩ maku nĩ tondũ wa gwathwo nĩ Ngai na kuona wĩ mũndũ mwega, tiga kwenda andũ matindĩkagĩrĩrio harĩ we. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtindĩkagĩrĩria andũ harĩ we. Andũ arĩa wonaga atĩ agĩteithio no kinya ng'ania amwarĩrĩrie he ng'ania, tondũ we atuĩkaga ndathiaga ngwatanĩro cia matũũra, ndathiaga ngwatanĩro kanitha-inĩ, ndaragia wega wa andũ arĩa angĩ. Koguo rĩrĩa ena kamũigua, kuona cindano ya kũruta kamũigua kau ĩkoragwo arĩ wĩra. Na mũndũ ũrĩa wĩna mũigua ndakoragwo na cindano mũtũrĩre-inĩ. Nĩ mũĩ ũguo? Nake ũrĩa wĩna cindano ndarĩ na mũigua. Nĩguo macemania wa mũigua na wake na wa cindano. Koguo angĩkorwo erĩ nĩ harĩ ũthũkĩtio ũngĩ ngoro, magũcemania nĩ harĩ ũthĩnaga. Na ũrĩa wĩna mũigua athĩnaga mũno kũrĩ ũrĩa wĩna cindano. Githĩ tiguo? Ngũria ngerekano kũnyita. Ndagĩtarĩ na mũrwaru no ũbataraga ũngĩ. No ndagĩtarĩ no ekũbatara ũthiĩ tondũ nĩ wĩra ũrĩa athomeire. No we ũngĩikara na mũrimũ ũrĩ, ndagĩtarĩ ona angĩaga mbeca ndaraturwo. Githĩ tiguo? No we nĩ ũraturwo mũno. Ũngĩkorwo ndagĩtarĩ ũcio angĩaga, ona mbia iria uma nacio no ikũhonie. Koguo nĩkĩo ndĩroiga ũhoro ũyũ waririo wa gwĩka wega na kũmenyerera ngoro cia andũ nĩ ũhoro wa bata mũno, tondũ wĩna mũigua ndĩna cindano. Githĩ tiguo? Na no kinya twĩke atĩa? Tũcemanie. Na rĩmwe kũbataraga nginya kũnyiha, gũtimakanagia kũrĩa tumĩte kana kĩrĩa twĩnakĩo. Kũbataraga kũnyiha nĩguo tũhote gũikarania, kwendana na gũtugana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ ũguo nĩguo Paũlũ ageririe kũheana ngerekano, akĩmera makĩria thĩinĩ wa nyũmba ya arĩa metĩkĩtie, mũreke maũndũ macio mage thĩinĩ witũ ma kũhurunja mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũmenye gũcokereria, tũtige kũhana karũginguno. Waruta kĩũra kĩmwe ũkaiga ingĩ nĩ iragamba ũkagĩra ingĩ, wahota kũruta wĩra wa tũhũ kũngĩgatuka, na thutha-inĩ ũrĩrĩ o kĩũra kĩmwe. Kana guo tiguo kanyoni kau gatindaga, karĩaga o kĩmwe, no mũthenya mũgima gatindaga kaigua ciũra igĩka atĩa? Ikĩgamba. Rekei tũrute wĩra ũmwe twĩ ngwatanĩro, na wĩra ũkũrehe umithio, na wĩra ũkũrehe maciaro, na wĩra ũgũtuongerera gĩkeno, na wĩra ũgũtũhe gũtherema, wĩra wa kwendana na kũmenyerera ngoro cia andũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene mũno. Gĩtũmi ona ũngĩkorwo wĩna maũndũ mangĩ wĩkaga kũrĩ andũ, na nĩ monaga wĩ mũndũ wa ngoro njũru, na nĩ monaga andũ mendete, matikũrathimithagia. Githĩ tiguo? Ĩni mũndũ ũrĩa ũkũrathimithagia nĩ ũrĩa ũkenete. Ta nĩ ũgeka mbica ĩno, ona ũngĩkahe kĩndũ mũndũ wone akũrora na ndakwĩre ũndũ, wĩyũrie kĩũria, nĩ wamũhe agakuga thengio nĩkĩ? Amwe ti kũrigwo marigirwo nĩ kũrĩ thengio, nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, we nĩ hĩndĩ wamenya bata wakwa, we nĩũĩ bata wa andũ. Nĩ ciũria ici andũ meyũragia. Niĩ ngwĩraga ũguo tondũ we ndangĩkwĩra. Ona nĩ kũrĩ ũragia wa mũhera kĩ, oima na thĩna no ndekũhihinwo ngĩmũruta thĩna ũcio, no tondũ rĩu ndekwĩra agakĩoya. Tondũ ũrĩa watigire weka ngoro yake ndũngĩthondeka na mbeca. Githĩ tiguo? Ĩni ũrĩa watigire wahurunja mũciĩ wake ndũngĩthondeka na mbeca. Ũrĩa watigire waria ndeto ciake, ndeto akũhete ciarĩ cia thiri, ndeto oyaga atũra nacio, no rĩmwe akĩigue na ihoru mũno akĩgayana nawe, nawe ũgĩthiĩ gũciruta
cigĩtũma ũrĩa ĩhandĩte mbere ya andũ ona gwata atarĩ kĩene, na nĩ wĩrĩte mũndũ ũcio na angĩkorwo ena harambĩ ũthiĩ hau ndagũtĩaga. Koguo menyagĩrĩra andũ mũno nĩguo nawe magũtĩage na ũrathimagwo nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe mũrathimani, tondũ maũndũ maya mothe Ngai ekĩrire tũmamenye nĩguo agatũrathimaga. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa kũmenyagĩrĩra ngwatanĩro iria twĩkĩrĩte thĩinĩ wacio, cirĩ cia gũkũhoyaga makanitha-inĩ maitũ, cirĩ cia gũtangĩkĩra andũ arĩa Mwathani ũtũhete tũtangĩkĩre, ona irio tũhete thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũrĩ ta bamĩrĩ, o mũndũ nĩ aimĩte thĩinĩ wa mũciĩ. Mwathani nĩ wĩra witũ kũmenyagĩrĩra arĩa Mwathani makĩria monaga tũkĩhunjia ngumo yaku, makĩria monaga tũgĩũka kanitha rĩa tene, makĩria monaga wĩheani witũ kũrĩ we. Mwathani magatiga gũtũnyũrũria nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ĩrĩa tũraikara. Mwathani ona andũ arĩa Mwathani tũhoyagĩra Mwathani makamũkagĩra irathimo icio Ngai na ikamakinyĩra nĩ tondũ wa ũrĩa tũmenyereire ngoro ciao, nĩ tondũ wa ũrĩa tũmenyereire maũndũ mao Ngai. Tũteithie kũmenyerera ngoro cia andũ arĩa angĩ, tũteithie Mwathani kũmenya kĩrĩa twahanda Mwathani no kĩo twagetha, kĩrĩa twanengereria andũ angĩ Mwathani no kĩo tũkagetha. Twamanengereria ruo Ngai, ruo rũu no tũkarũigua. Twamanengereria kĩonohu, kĩonohu kĩu no gĩgacoka Ngai. Tũteithie kũhanda maũndũ mega tũrĩ thĩinĩ waku, na nĩguo tũrathime no twĩke wega Ngai, na makĩria tũkaga muoyo ũcio wa tene na tene. Na thĩinĩ wa Jesu Kristo twana tũcokia ngatho. Nĩ ngatho mũno na mũrathimwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Thank you. Rekei tũ appreciate rĩngĩ kiugo kĩa Ngai. Thank you mũno Ng'ang'a nĩ tondũ wa gũtwarĩria na njĩra ĩyo njega, nĩ twaragĩria wega na njĩra tũkũigua na tũka understand. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Kahinda gaka nĩ ga kũruta iheo citũ, tũrutĩre Ngai, tondũ Ngai atũheaga ũguo tũhũ. Rekei tũkĩmũrutĩre rĩu, turute mĩhothi mĩega, na nĩ wega rĩrĩa tũrahotha kĩrĩa waruta gĩa kũhotha ũgakĩrora ũkeyũria kana nĩkĩo kĩega, nĩgetha ũkarutĩra Ngai kĩndũ kĩega. Tũrũgamei na igũrũ, tũrũgamei na igũrũ. Kwaya. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia. Thank you Ngai
nyũmba yakwa tũgũtũra thengio Ngai ũrotũgĩra tũkũgocaga tene ona tene thengio Ngai ũrotũgĩra kũrĩ mawega ona kũrĩ maũru thengio Ngai ũrotũgĩra na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ĩni nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩ tũhoe nĩ ũndũ wa indo ici mwaheana. Thengio Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũkuonete kuma rũcinĩ maũndũ-inĩ matiganĩte tũgakũigua kiugo-inĩ tũgakũigua tũkĩgoca na nyĩmbo ona ningĩ na mahoya. Rĩrĩ nĩ igongona rĩngĩ Mwathani twakũrutĩra rĩa sadaka tũkwenda kũmĩneana moko-inĩ maku ĩgĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa ũkũmĩtũma ĩthiĩ ĩrute o ta ũrĩa we ũngĩmĩatha. Twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũcirathima nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio Mwathani cithiĩ irathimĩtwo nĩwe. Ririkana moko marĩa maheana guoko guothe gwatambũrũka ona kũgerera paybill ciothe twacineana moko-inĩ maku twahoya ũtuĩke wa kũrathima ona makĩria mũno mawĩra ma moko maitũ Mwathani ũtuĩke wa kũmarathima na nĩgetha tũkonaga gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani gũkũheana. Ona arĩa nao matanaheana Ithe witũ nĩ twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmonekanĩra na njĩra itiganĩte magĩkorwo mena financial crisis twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmokĩra na njĩra ya mwanya na nĩgetha mone gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku nakĩo. Twagĩcineana harĩ we rĩu ciamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩho tũtanahagĩra mũcokeriei ngatho. Amen. Na rĩu Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo aromũiyũria na gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu nĩgetha atĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai mũikarage mũiyũrĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani aromũrathima na amũmenyerere. Mwathani aromũiguĩra tha na amũtanahĩre. Mwathani aromũcũthĩrĩria na wendo na amũhe riri wake. Mwathani aroigua mahoya manyu, aromũmũrĩkĩra njĩra kũrĩa guothe mũgũthiĩ, aroikaria mĩciĩ yanyu ĩna thayũ na gĩkeno, aromũrathimĩra mawĩra ma moko manyu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe, Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũranie hamwe na inyuĩ kuma rĩu na hingo ciothe. Tũrathime twako turĩrie kĩrathimo Mwathani wetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega mũthiĩ rĩu nĩgetha mũkamũtungatĩre mawĩra-inĩ na maũndũ-inĩ marĩa mothe mũtindaga thĩinĩ wamo nĩ ũtungata wa Ngai. Kwoguo aromũhe hinya na aromũtongoria na aromwĩka wega. Nĩ twakinya kĩrĩkĩrĩro. Ũrĩrai rũhĩ ũmũthĩ nĩ ndamũrekereria ndani. Ndinamũiga twakũmũcerithĩria hĩndĩ ciothe. Kwoguo Ngai arokĩmwĩka wega na mwende. Kwaya tuhe rwĩmbo rwa kuuma. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ tũmũrĩ